Pastor Geroi akwero ati hwaine. Mwega muno. Niĩ nĩ ndakũrokera ndikana nĩ gũka hwaine kana nĩ kũroka. Nĩ mwega no mothe. Na ndũkwenda maratũthikĩria me diaspora ko nĩ gũkĩa kũrakĩa na kũ gwitũ nĩ gũtuka kũratuka. By the way hau naho. Rĩu na ndũnagĩte makinya. Na ngakĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na tha cia Gatũrũme. Nĩguo. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ nĩ mũthingu. Amen. Rĩu hwainĩ wa ũmũthĩ tũtegũte mahinda no ũgĩtũihũrĩre tondũ no ũrĩa kũrathiĩ gũtukĩte rĩ noguo andũ aingĩ marathiĩ makuĩte ngoro. Nĩguo. Na ndĩrenda imanji hamwe tũraririe nake ũroimire Nairobi thutha wa kũbutwo wĩra andĩkĩtwo mĩaka 10 na ranjĩra amba gũcoka na gĩcagi. Nĩguo. Nĩ ndĩragire ciugo ingĩamba kũmwĩra tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ na ngoro ĩna matũkũya mũno. Nĩguo. Wa imagine mĩaka 10 ũtũire wĩra ũcoke ũbutwo rĩmwe na wabutwo for good. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mũrimũ. Nĩ ũhoro ũramũrarakaga na njĩra nene mũno makĩria. Nĩguo. Koguo nĩ tũgũkwenda tũikare tũkĩnyitagĩrĩra ngoro ici na njĩra nene kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID. Mũno. Nĩguo tondũ tũrĩ kiugo-inĩ no gũthiĩ kĩrathi na mbere. Nĩguo. Ũmũthĩ barothi waria ciugo cia hota mũthenya wa ira na ũmũthĩ ngoretwo ngĩrĩrĩrwo nĩ ngoro 40. Na ndakĩrigwo although nĩ ndakoretwo ndarĩria andũ kiugo kĩrĩa ndenda kwaranĩria na inyuĩ kuma mũthenya wa Friday. Ũhoro wa kũmenya ũrĩa ngoma arutaga wĩra. Na nĩkĩo message ya okwa ũmũthĩ tigai gũkua ngoro thũ cianyu no irĩconoka. Tondũ tũkinyaga handũ ũmũthĩ nyuma na andũ aingĩ mũno kanitha-inĩ. Andũ makinyĩte mũico cibo wa gwitũ nĩ ndĩmwendete tagwo nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ngũmwĩrĩte na nĩ tũteithanagia gũteithia andũ na irio na maũndũ marĩa mangĩ. No andũ aratũngana nao nĩ andũ desperate makinyĩte mũico ihiko igakinya mũico tondũ matukũ maya nĩmo merirwo wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihanyiha. Nĩguo. No ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM ũtukũ wa ũmũthĩ ndakae gũkua ngoro thũ nĩ ihinda Ngai agũciconora. Nĩguo. Onokorwo nĩ irona igũkinyĩtie mũico. Onokorwo nĩ cietereire gĩconoko gĩaku mũno. Ĩtĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ ũndũ wa kũbutwo wĩra. Kũrĩa njikaraga rĩ ngorirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Nginya ndamba kũmaka ngiuma rũcinĩ. Ndaigua mauga yũyũ wĩrĩtwo yũyũ na nĩ andũ ta 20 rĩ no ũigue ngoro yaku ya mako rĩmwe. Na rĩrĩa mokire manjĩra ithuĩ tũrenda mahoya tondũ tũtingĩhota gũikara gũkũ tũrenda gũthiĩ gĩcagi gwitũ. Na ndamahe ũhoro wa kũmomĩrĩria. Nĩguo. Na nĩkĩo barothi tuoka kwarĩria mũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM na tumwĩre ona korwo nĩguo thũ cikarĩte matigakue ngoro Ngai no agũconorithia thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo. Rĩmwe nĩ tũtindĩkagwo mũico. Rĩmwe tũgakinyio mũthia. Rĩmwe tũkaigĩrĩrwo igenyo nginya ũtarĩ weka. Ona ũtarĩ weciria. Barothi wa thayũ wĩigĩrĩirwo ũtungataga hau mũndũ auge nĩ ũhiranĩte nda na akagĩa na ũira ũcio na nginya ũrĩa wakũhirwo nda nĩ arauga ndarĩ na nda. Nĩ ciugo cingĩgwĩkĩra kĩeha. Nĩ ciugo cingĩgũkinyia mũico. Nĩ ciugo cingĩtũma wage mwĩhoko wa gũtũũra thĩ ĩno rĩngĩ. No ona kũhana ũguo tondũ thũ nĩ ibangaga maũndũ na igakinyanĩria. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Aria nyina na Josephu makĩbanga mĩbango igũrũ rĩa Josephu. Na makĩmenya ũyũ nĩ twamũhukia na ũyũ nĩ twamweheria na ũyũ nĩ twamũnina thĩinĩ wa itũũra ritũ. Na Ngai aikarĩirio gĩtĩ kĩa ũnene hĩndĩ andũ acio marabanga andũ matũrĩte marĩanĩire andũ matũrĩte manyuanĩire andũ matũrĩte megwatanĩro magĩikara thĩ makĩbanga na makĩhetũkia na ũndũ ũcio ũgĩkinyanĩra. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ andũ maraikarire thĩ marakũbangĩra maragũcirĩrĩra na marahetũkia we ũbutwo wĩra wĩinũke. Marauga mũndũ ũyũ nĩguo ũngĩtigara. Marakira marauga rĩu nĩ ihinda ikinyu reke andũ aya matigane.
mutumia omwe akonderagira kanjira aciaria mwanake maraikarire na bari ena ciao marauga muiretu mwanake tutikumwenda muiretu tutikumwenda muiretu etha mahitia make etha maundu maria arakiucirwo na maundu maya mothe ni mahetũkĩtio na maundu maya makandĩkwo nginya gwa cibũ muiretu akonjiraga we nĩ mũkinyu mũico no ndamwĩra ndakamake Ngai nĩ aroka gũconora thũ na nĩkĩo ndoka kwĩra mũthikĩria wa kĩgoco rĩngĩ akinyĩte makinya ta ma Josephu we ndararĩ na ũru kana ũrũmena na mũndũ no mĩbango ĩrabangwo na ĩrahĩtũkio na ĩrakinya atekũmenya riboti ĩrĩa ĩramũkinyĩrĩire nĩ agũtũma ngoro yake ĩkinye mũthia nĩ agũtũma ngoro yake ĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ agũtũma nginya kanua gake kaume ciugo itagĩrĩire no ndoka kũmwĩra ũcio tiguo mũico wake ndakae gũkua ngoro Ngai witũ no agũconora thũ makĩendia Joseph na makĩriganĩrwo makĩhaka nguo thakame na magĩtwarĩra ithe kũrĩ andũ makũhakĩrwo gĩko kũrĩ andũ maũndũ makũhakwo na mahĩtũkio na kuoneke ũyũ nĩguo wĩira mũkinyanĩru no ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ ndakae gũkua ngoro harĩa hothe aratũthikĩrĩria harĩa hothe arĩa akinyĩtio nĩ maũndũ gũtira makania riboti nĩ ndute gũtira makania nguo nĩ yake thakame nĩ kũroneka ta kwĩna evidence njiganĩru ya kũmwakiucĩra maũndũ atoĩ no ndoka kũmwĩra ndakae gũkua ngoro ihinda rĩrakinya Ngai agarũre maũndũ mothe nake aconorithia thũ iria itũrĩte cihandĩte Joseph akĩendio na akĩnyarario agĩtũra kwa Potifa akĩigĩrĩrwo kĩgenyo kĩngĩ atĩ nĩ akwendaga kũnyita mũtumia wa Potifa akĩbutwo wĩra na ndĩrenda kwĩra wothe ũbutĩtwo wĩra wothe wĩkĩrĩtwo kĩronda kana ruo nĩ ũndũ wa kĩgenyo gĩa kũigĩrĩrwo ndakae gũkua ngoro Ngai wa Joseph no arĩaria Ngai no arĩconora thũ na acicokie na thutha na kwambararie na gũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ aria nyina na Joseph makĩmũnina na mũtũrĩre wake makĩhukia na makĩgeithania na makiuga mũndũ ũyũ maũndũ marĩa twamwakiucĩra nĩ mathira na nĩ mariganĩra agĩthiĩ kwa Potifa kũrĩa eciragia na thayũ akĩigĩrĩrwo igenyo nginya cima gĩgĩgũcitamũka mbere ya andũ barũthi gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũigĩrĩrwo kĩgenyo kĩgenyo ũtekĩte kĩgenyo ũtecirĩtie kana ũkakiucĩrwo ũndũ nĩgetha ũtigithio wĩra ũndũ ũtekĩte kana mũndũ akĩenda gwĩthamba nawe kana mũndũ akĩenda kweheria mehia make na rĩĩtwa rĩaku na maũndũ marĩa rĩngĩ aneciria Joseph agĩkora ũndũ nĩ wamũgarũrũka nĩ thĩinĩ wa njera no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona tondũ na Joseph ekĩrwo thĩinĩ wa njera ndateire kĩoneki mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gũte kĩoneki ũrathikĩrĩria hwaĩ-inĩ gũtira makania marĩa ũragerera ihinda nĩ rĩrakinya Ngai aconore thũ ciaku ciothe ihinda nĩ rĩrakinya Ngai akwambararie Ngai agũtũgĩrie Ngai akũhande acionorithie acio magũikarĩire thĩ acio magũcirĩrĩire acio makwenjeire irima iriku acio magũthugundeire maũru acio makũbangĩire maũndũ ma waganu magĩgũthũkĩria rĩĩtwa Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ Joseph we nĩ oĩ Ngai wake ona rĩrĩa mamũtiganĩirie ona rĩrĩa mamũikire irima rĩa mĩrũthi ona rĩrĩa mamũtũmire kwa Potifa ona rĩrĩa aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ mũtumia wa Potifa nĩ oĩ Ngai wake thĩinĩ wa njera no gũkũngũiya Ngai akiuga Ngai wakwa no arĩaria akiuga Ngai wakwa no arĩgarũra ũira wakwa akiuga Ngai wakwa nĩ arĩgarũra thũ ciakwa aciconorithie hĩndĩ ĩyo Joseph thũ nĩ ciakinyĩte igetha accusation cia kũigana atĩ mũndũ ũyũ nĩ aconokete na nĩ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM andũ nĩ mahĩtũkĩtie na mageterera gũgũconorithia magakwarĩrĩra magakũruta nguo magakũbundithia wĩra reke kwĩre Ngai no arĩtumũra kanua gaku mbere ya thũ ciaku thũ ikĩhĩtũkia o ta ũrĩa Penina ahĩtũkirie kwĩhana
atoe Ngai ati noyo gatuma kanua ka Penina kahinguke mbere ya thũ mbere ya mũndũ gwĩtwo Hana. Nĩ ondoka kwĩra mũndũ ũraigua nĩ akinyĩte mũico, mũndũ ũraigua nĩ akinyĩte mũthia wake, ũcio tiguo mũico wa Ngai. Tiga gũkua ngoro, Ngai no agũtũma thũ ciaku itumũre tũnua twao cionete mawĩko ma Ngai. Ngai no arĩtũma thũ ciaku iconoke. Gũtiramakania ũrĩa ũbangĩirwo, gũtiramakania harĩa ũkinyĩtio, gũtiramakania maũndũ mothe mokĩte makainamia ngoro yaku, gũtiramakania riboti ĩrĩa ĩgũkinyĩrĩire, gũtiramakania matũrĩra waku nĩ ũronekana to ũngĩkinya mũthia ndũkamakio nĩ maũndũ macio mothe. Ngai no agũtũma thũ ciaku iconoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ makinyĩte andũ magagũthekerera, magakũbangĩra mĩbango na makahĩtũkia, magagũcirĩrĩra na magakwarĩrĩria. No ndoka gũkwĩra mũthikĩrĩria, ona reke marie, reke marute ndeto ciothe, reke ngwĩre Ngai waku nĩ arakũrehera kĩndũ gĩtagwo breaking news. Barothi nĩ kũrĩ maũndũ ma hi na hi, riboti ya hi na hi. Ngai agacenjia ũrĩa andũ marakwaragĩrĩra, Ngai agacenjia ũrĩa andũ marakũĩ, Ngai agacenjia ũrĩa andũ marakũinaga, akarehe mohoro ma hi na hi. Tarora mũtũrĩre wa Hana, mohoro ma hi na hi. Mũtumia ũrĩa arathire hekarũ-inĩ araumire kũu agĩtahĩkaga, Penina akiugaga nĩ malaria, no marĩ mohoro ma hi na hi. Ngai nĩ atumũrĩte kanua gake mbere ya thũ ciake na agaconorithia thũ ciake. Ũhoro ũrĩa ũrarĩ kuo taariba-inĩ, Josephu nĩ aikĩtio njera, mũndũ ũrĩa mũhithirania mũtũrĩre wake nĩ ũrakinyire mũico. No Ngai ararehe mohoro ma hi na hi, ũragũtũma ndũgakue ngoro. Ngai no agũtũma thũ ciaku iconoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũhunjia ũkinyĩte mũico, mũthuri ũkinyĩte mũico, mwanake na mũirĩtu kana mũtumia, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũkinyĩte mũico. Tiga gũkinya mũico atĩ Ngai no agũconora thũ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. No nginya akũhe ũhoro wa mahoro ma hi na hi, acenjie rwĩmbo rwaku, acenjie ũira waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Ngai, tondũ Ngai atũũraga muoyo. Ngai nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Ngai ndoka kwaria nĩ ihinda rĩa gũconorithia thũ citũ, nĩ ihinda rĩa gũconorithia arĩa matwarĩrĩirie, arĩa matwenjeire mariku, arĩa matũbangĩire maũndũ moru, arĩa mathugundĩte waganu wothe. Ngai nĩ ihinda rĩa gũconora thũ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Arĩa maratũkinyirie mũico, arĩa matũcukumĩte tũkariganĩra, arĩa mabangĩte gũtũthũkĩria nginya rĩĩtwa ritũ, arĩa mabangĩte gũtũconorithia, tuoka kũmera ihinda nĩ ikinyu magetha mawaganu mao, ihinda nĩ ikinyu magetha maũru mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nakĩo gĩconoko gitũ gĩtuĩke riri na gĩkeno, nake Ngai atũhumbe thayũ, kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio nĩ twagũtĩĩa Mwathani, he andũ aku mohoro ma hi na hi, ũmekĩre rwĩmbo rwerũ, ũconorithie thũ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ndũkahindũke, hindũka rĩu ũtwerekere, ũconorithie thũ citũ, ũtwehererie gĩconoko, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Hey, wow. Reke gwĩtĩkĩrie oe hi sekondi cigana ũna nĩgetha ũkĩre mũndũ ũrĩa angĩkũnyita. Mũndũ wothe ũngĩenda kũnyita no ũngore kanitha-inĩ wa Gĩtengera Kingdom Seekers harĩa thutha wa East Mart Supermarket, kana namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ndũkae gũkua ngoro, Ngai nĩ agũconorithia thũ ciaku. Thank you so much. Amen.